Kuringana na riboti cia ministry ya urimi, bururi urutaga lita bilioni 5 na milioni 200 cia iria o mwaka, na tugayanite iria riu ithuothe o mundu anyuaga lita 100,000 o mwaka. Urimi wa iria bururi-ini ni wandikite andu milioni 1 na ucangiire utonga wa bururi na ciringi trilioni 1. No thengia ya ithabu riri, thogora wa iria ni muigwa utuire kuguru-ini kwa murimi, kuria araguragirwo iria riri na thogora wa gatagati ga ciringi 17 kinyagia 35 mbere ya rianirira ria ica ikuhi ria thirikari ati iria rikaguragwo na ciringi 33 hari lita. Kiria kinini muno mungiriha murimi ni ciringi 31 murutire ciringi 2 icio no twitikire cia mahuthiro hana haria na mundu ro gukorwo hihi agitwara iria direct kuri KCC, then of course aririhagwo ciringi icio 33. Kuringana na riboti ya ministry ya urimi ya mweri wa 7 mwaka wa 2018, niguo murimi akamia lita imwe ya iria ahuthagira gatagati ga ciringi 20 na 25 gukiringithanio na thogora wa ciringi 10 uria murimi kuma bururi wa Uganda na Tanzania afataraga kurima lita imwe ya iria. Kuria South Africa ri guthondeka lita imwe ya iria ri murimi ahuthagira ciringi 14 guthondeka lita imwe. No guku Kenya ri murimi agithondeka lita imwe ri ahuthagira ciringi 28. Ni habu ya gitereire muriga. Ungika ithabu ria kurutithania thogora uyu mweru wa thirikari na thogora wa kurima iria, murimi arona baita ya gatagati ga ciringi 7 na 13. Ungeya baita ya gatagati iria ni ciringi 10 hari o lita, niguo murimi wa Kenya athondeke baita ya ciringi ta 1,000 arabatara kurima lita 100 na uguo ni kuga murimi arabatara gukorwo na ng'ombe 10 niguo gukinyiriria lita 100, ni amu uthuthuria wonanite ati ng'ombe imwe Kenya irutaga muigana wa lita 8 iria riothe rigayanitio kuringana na ng'ombe iria ire bururi-ini. Tuturaga na ng'ombe iria cia tene, ng'ombe cia hia ndaihu ati we wendaga kuoneka wina ruru runene rwa ng'ombe 20, no o ng'ombe ya kamweri iraruta 15 imwe ya iria. Iria o riri rikigurirwo murimi na ciringi 33 riekirwo bagiti-ini, bagiti ya nuthu lita yendagio na gatagati ga ciringi 50 na 65, na uu ni kuga thogora wa gatagati ni ciringi 58, nayo bagiti ya lita imwe ikendio na ciringi 116, na ungirutithania na thogora uyu mweru, kambuni yendia lita imwe ya bagiti ya iria iratigwo na baita ya ciringi 83 itarutite mahuthiro ukiringithania na murimi uria uratigwo na baita ya ciringi 10 onake atarutite mahuthiro. Uritu uyu wothe ugumeire urimi wa iria umanite na thogora wa iguru wa kugura kana gukuria irio cia mahiu guku bururi-ini kumana na marihi ma iguru ma magoti, na nikio hihi iria rirauma bururi wa Uganda kuria thogora wa urimi uri thi, ona gutuika imwe cia irio cia mahiu kuu Uganda cihitukagirio o Kenya, no thirikari ya Kenya ikagathikira arimi ayo magoti mari iguru makiria. Ithabu riri ni kionereria kia uria thirikari irahanyukire gutumirira kiraka nguo-ini ndarukangu ya urimi wa iria bururi-ini handu ha gwetha kihonia gia gutura. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.